Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Kikopey mwena wa Giligili kauntĩ-inĩ ya Naikuru kũrĩa biacara ya airĩtu kwĩyendia kĩmwĩrĩ ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na njĩra nene thengia ya gũkorwo ndĩkoragwo ĩtĩkĩrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Lydia ũrĩa nĩ ũmwe wa airĩtu aya arĩa mendagia kĩmwĩrĩ nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ kwagaga kũmakua na ũritũ kuona ti wendi wao gũkorwo makĩruta wĩra ũyũ kũrĩa morĩtie Akenya kũmetĩka mbu na kũmateithĩrĩria kuma biacara-inĩ ĩno. Gavana wetu mahali huko, hata president mahali mko na wale wengine, surely sisi tunataka kutoka kwa hii kazi, tutoeni kwa hii kazi. Wacheni kutuambia huyo sex worker, hata utakuja kujipata bibi yako utaweza kufa wewe uache bibi yako, na uwezi jua huyo bibi yako umemwacha umemwacha aje. Kwa serikali ni condoms peke yake ndio huwa wana supply around na dawa za PEP ndio huwa tunapata. Airĩtu aya nĩ mongereire kuga atĩ ona thengia ya gũkorwo makĩruta wĩra ũyũ ti wĩra ũkoragwo na umithio kuona marĩhi makoragwo marĩ ma igoto na oho ũgima wao wa mwĩrĩ na ũgitĩri wao ndũkoragwo ũrĩ mũgacĩrithie. Badala ya kulia sahani juu, anakulia sahani, anataka kukulia sahani nyuma eh? Si unaona hiyo kitu, unaona hiyo ni kitu mbaya sana eh? Maybe mwingine ndio hiyo ile karatasi, badala atumie ile karatasi vizuri, anataka ile karatasi kuitoa eh? Ndio akule hiyo switi bila hiyo karatasi. Challenges mingi kuisikia kama mimi sina sauti saa hizi ni juu ya kushinda kwa baridi, kunanyesha na unatafuta, na lazima utafute kwa hiyo baridi ndio watoto wapate chakula na uweze kusupport maisha yako. Tupate tu msaidizi mwema tu atuokolee hii shida zetu. Jaribu kung'ang'ana. Enyewe wanaume wa Kikuyu walizoea kutuzalisha, wanatuacha kwa barabara. Airĩtu aya nĩ maugĩte mũtũrĩre wao ũrĩ hatĩka-inĩ kuona amwe ao marĩ thibitarĩ thutha wao gũtharĩkĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.